Meme TV. Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV miaraho ya umuthi haria hothe uranyamukira uri ni mahinda mangi mega turanyitanira nawe guku gwa Kameme TV thiini wa mohoro gitau tumurike maria marathie na mbere magikunukaga ituri itiganite cia bururi muthenya uria mirurungano ya mbiriirie gatagati ka mucii wa Nairobi ya guthingiriria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat akorwo akieheria gituruini kiu na thengia yake gukorwo ni araugire ni amba kweherera giti kiu kwa ihinda inini nginya uthuthuria urathie na mbere utirihwo. Njitagwo Njoroge wa Kimani tukunyitanira nawe nake mwathiri na njira ciekwe gukorwo ari wa Ngui wa Mwangi na imwe kwa imwe twambiririe na miaraho ya umuthi maria marathie na mbere ni ati ndugamano gatagati ka maabitha a borithi na arũrũngani ni handite gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Arũrũngani makimenereria njuragano ya Albert Ojwang uria wakwirire moko-ini ma borithi. Arũrũngani aya maratabania mirũrũngano ya kwenda munini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat akorwo agitiga wira na mbica icio reyonera thiini wa television ya kune cia arũrũngani aria marathie na mbere na kurũrũngana gatagati ka mucii wa Nairobi. Horo wa kieha ni ati muthenya wa umuthi kuri otoria tuonire hindi iyo ingi ni ati kuri na ikundi igiri cia arũrũngani kuri na aria mararũrũngana magithingiriria kana magenda gihoto kia Albert Ojwang githingatwo na gukiri na gikundi kingi kironeka kia arũrũngani aria maroneka mari mwena wa borithi na ya matirorio na ni aria marakihitana na mbeu njithi aria mararũrũngana nita kuga muthenya wa umuthi ni mbeu njithi marahurithanio na mbeu njithi. Ni riboti ya kieha muno ungirora mbica iyo haria ni barabara-ini kana manyitaniro-ini ma barabara ya Moi Avenue na Kimathi Street. Mbica iyo twakorwo tukiona hau uguo hena muthigari kana hena thigari cieho na hau thutha ni urona he gikundi kia mbeu njithi giacoka na hau na ni gukiuga ati acio ni agitire na ni marakiteithania na maabitha a borithi gukiruta kana gukihamurithia arũrũngani aya turona mwena uriwa nio marakirũrũngana na otamutugo ide ya mirũrũngano ya hanika ciiko cia wikinai na ikoragwo ikiongerereka na gikiro kinene gatagati ka mucii wa Nairobi na uguo mabiacara maingi muthenya wa umuthi ni marikitie kuhingwo na ni tondu wa gwitigira hoteli yonekanire kana ikoretwo ikionekana riria riothe mirũrũngano eno ya tafanio na ni gukoragwo na nginya gutua matuka ma andu aria mari na marathie na mbere na mihango yao makahithukirwo magatunyo indo ciao na ni undu wa itumi ta icio nikio matuka mahingitwo. No kwa ihinda riri anake aya no maragithie na mbere mirũrũngano eno ndiambirie tene yambirie kindu thaa 5 uguo na no iragithie na mbere. Maabitha a borithi nao magititwo kwa wingi niguo gutigirira ati ni muthayu na ugitiri wa muingi ni wagacirithio na Kenya aria mari mihango-ini yao ni metikirio guthie na mbere mundu na shughuli iria ari nacio hari aria maragituikania makiuma hihi mwena umwe wa tauni magithie mwena uria ungi kuri athii aria hihi maumite matauni-ini mangi maroka Nairobi niguo moe ngari mahote guthie kuria marathie na niguo gutigirira maundu macio matina kwama nikio maabitha a borithi ni maititwo kwa wingi muno ona kuri ona ndege cia ibirĩrĩki iragithiũrũrũka iguru niguo giteithania na maabitha aria makirithi gukimera uria mirũrũngano iragithie na mbere. Ni mirũrũngano ka mũrũrũngano gutanyitwo gukorwo ri wa thayu tondu kuringana na harĩrĩria mũrũrũngano uyu kuringana na ibandĩko iria maragikirite kuria nenda-ini ni wa guthingiriria tu munini wa munene wa borithi Eliud Lagat uria gwetitwo na njira nene
thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang akorwo agĩtiga wĩra. Kũringana na riboti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja, nĩ yakorirwo ĩgĩkindĩra atĩ Eliud Langat nĩwe warĩ na mateta, nĩwe wacũngĩrĩire kana watũmire Albert Ojwang anyitwo, gũkĩrĩkana nĩ amũthũkĩirie rĩtwa, na gũtuĩka andũ aingĩ nĩ marathiĩ kũrĩa nenda-inĩ magĩetha kana makĩgeria gũkĩmenya nĩ atĩ ũguo Albert Ojwang akĩandĩkĩte, tondũ na akaunti yake nĩ yacokire kũdiritwo kana kweherio, na ũguo no nĩ gũkĩrĩkana atĩ nĩ mathũkagĩria kana Ojwang marĩ na angĩ nĩ mathũkagĩria Eliud Langat rĩtwa, na nĩho hatũmire akĩgĩrwo kuma kwao kũrĩa mwena kana kaunti-inĩ ya Homa Bay, agĩkĩamba kũingĩrio ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi kaunti-inĩ ĩyo, agĩcoka agĩkuo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa agĩcokire gũkĩũragwo. Na kũringana na riboti kana ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ abithaa wa borithi ũkũrĩkanĩte ta James Muhwana, ũrĩa wagĩtuĩka nĩwe warũgamĩrĩire thero ũtukũ ũrĩa Ojwang oragirwo, nĩ agĩkĩandĩkĩte ndũmĩrĩri agakiuga atĩ we nĩ wĩra ahetwo nĩ OCS wa ceceni ya Central gũkũ Nairobi, Samson Talam, ũrĩa wakĩmwĩrire nĩ mũndũ ũrarehwo nĩ maabithaa DCI, na kinya nĩ ndĩrenda heo discipline, na discipline ĩyo nĩ gũkĩmwethera andũ arĩa megũkĩmũhe na ahũrwo gĩkĩro kĩngĩmũtwara thibitarĩ. Ũũ nĩ kũringana na maratathi marĩa mandĩkithĩtio kana wĩira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Muhwana, abithaa wa borithi ũrĩa ũkĩnyitĩtwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Na hau kabere Muhwana ambĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ngũrani ya kũhenania kana kũhithĩrĩra kũringana nake, no thutha wa gũthikĩrĩria na kũigua ũrĩa maabithaa arĩa angĩ a borithi mauga nĩ tawe marenda kũigĩrĩra ngũri, nĩguo agĩcokire kwa IPOA na akiuga rekei rĩu ndĩmũhe ũhoro wa ma, tondũ nĩ ndĩrona haha ndĩrakuithio mũrigo ũtarĩ ho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo no agĩthiĩte na mbere na gũkĩandĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Talam nĩ amwĩrire ndũmĩrĩri kana watho wa discipline mũndũ ũgwĩtwo Ojwang, ndũmĩrĩri ĩyo kana watho ũcio waumĩte kũrĩ mũnene wa borithi Albert Ojwang. Macio nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa wĩira ũrĩa wĩkĩrĩtwo kana ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ nĩ James Muhwana, abithaa wa borithi ũrĩa ũrarutĩte wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtakinyĩte 3 ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na agĩgĩtetera agĩkiuga we nĩ wĩra aheirwo, na wĩra ũcio ndũngĩhota kũrũga, ndũngĩhota gũtiganĩria, tondũ ũngĩrega kũrũmĩrĩra mawatho manene aku no ũbutwo wĩra, no ũthamio, ona no wĩkwo maũndũ maingĩ. Na agakiuga we ekire ũguo nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa akĩrĩ naguo. Nĩ athiĩte na mbere na agakĩgweta andũ ana arĩa kũratuĩka nĩo mambĩrĩirie kũrumia mũndũ ũgwĩtwo Ojwang kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ, na agakiuga mambĩte kũgũrĩrwo njohi nĩguo mahote gũkĩruta wĩra ũyũ, na nĩo mamũrutire thero-inĩ ĩrĩa akĩambĩte gũtwarwo, makĩmũtwaraga thero ga keheri-inĩ harĩa makĩmũhũrĩire kwa ihinda iraya atarĩ na mũndũ wa kũmũteithĩrĩria, na macũngĩrĩro magĩmũguraria ũru, na nĩguo agĩcokire gũkĩnyitĩkana kana gũkĩkinyio thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi kũrĩa akĩrĩkanire nĩ akua. Na agakiuga atĩ mũndũ wĩtwo James Muhwana nĩ ageretie kũrũmĩrĩra ndeto ĩno kũgerera mũnini wa OCS wa Central, na nĩwe wamwĩrire ĩhĩ aranĩria na Talam nĩ egũkwĩra ũrĩa kũhana, nĩguo akĩiguire rũcinĩ rũrũ rũngĩ atĩ mũndũ ũrĩa maraheaga discipline nĩ akuire. Ndeto ĩno ĩkĩrĩ igoti-inĩ, na mũthenya wa rũciũ igoti nĩ rĩtanyĩtwo gũkaheana mwerekera kana mũndũ ũgwĩtwo Samson Talam nĩ ekũrekererio na bodi kana nĩ ekũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 ta ũrĩa mwena wa thitango cia mũingĩ ũrakĩendekithia. Na mwena wa thitango ũrakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Talam nĩ OCS wa gĩkĩro gĩa inspector kũrĩa mwena wa Central, na koguo maabithaa borithi arĩa matanyĩtwo gũtuĩka aira mane andũ marĩ rungu rwake, na koguo arĩ na ũhoti wa kũmaguoyohia, arĩ na ũhoti wa gũthoga wĩira ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩbatarania kũrogotwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo. Na nĩkĩo mwena wa thitango ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũramata kana gũthingatithia mĩtugo rwa IPOA marakĩenda akorwo akĩhingĩrwo thikũ 21 maabithaa borithi arĩa
aria matigarite kwandikithia ndumiriri ciao mathie na mbere na kwandikithia niguo wira uyu gicokio gikinyo igoti-ini hindi iria ari kihingurirwo thitango hihi na aria angi megukorwo makuruhanitio nao no kwa ihinda riri ndari thitango nemwe athomeirwo no nake kugerera mawakiri yake matongoretio ni Danstan Omari ni agikorirwo agikiuga we ni ekite mari ekite ni aneanite thimu yake thie na mbere na guthuthurio ni atigite wira tondu ni akiambite kurugamio ni ruhonge rwa borithi na ena mucii kuria tauni-ini ya Eldoret na koguo arakiuga ona arekio angitikirio heo bodi we na Nairobi ndakaranga tiga ceceni ya Central gucoka o kuria mwena wa Eldoret Town County-ini wa Uasin Gishu gweterera uthuthurio githie na mbere na haria ugikinyanira no nake mwena-ini wake James Muhwana uyu ni afitha wa borithi ucio ndakwira wandikithitie ndumiriri igoti-ini kana wira igoti-ini wa kuonania ni mamundu gwitwo Ojwang ni kuragwo oragirwo mugaru no ria gukoretwo gukirikana hihi ni kwiguthithia eguthithietie mutwe we ni ugite ndarenda kurekererio na bodi arauga ni oyo muturire wake wi hatikaine na angirekererio ahota kuonera ugwati na koguo kabari hingiritwo njera kuria gukorwo akirangirwo ni maabitha njera kana erumande ari kuria gukorwo hingiritwo niguo maabitha a ugiteri a njera makorwo makira matauri ugiteri wake mathaa 24 hari o muthenya akauga ati ni oyo angirekererio hihi ona no agerwo ngero kana oragwo na koguo ndangienda gukorwo akirekererio mundu gwitwo Albert Ojwang oragirwo tariki 8 kana niguo akinyirio kuria thibitari-ini ya Bagathi maabitha borithi makiuga ahurithia mutwe ruthingo na thutha wa mwiri wake gwikwo uthuthuria wa autopsy niguo wacokire kuonania mundu gwitwo Ojwang ni kuragwo oragitwo na mwiri wake wari na nguraro mugaru no ria kweragwo guthithitio mutwe tu ari na nguraro mwiri wothe kwambiriria ngingo yake nionekaga ni mundu wari muite muno ari na nguraro mbere na thutha wa uthio wake ona kurigana na ripoti iyo yakiugire ati mutwe wake wahuritwo ugatomboya ugate shape na githungu kana kaga uria uhana na mari na nguraro nginya maguru na moko cia ukionania ni mundu wegitagira na koguo ni mundu wa Kenya maragio haya nao turakionania nake ni gukoretwo no thukagia munene wa indo cia muingi hindi ya mirurungano ino yahanika hindi ya kurana na mururungano kiumia kihituku ni tureyoneire uria matangi magwikirwo giko makorirwo magithukagio riu ni tuona imwana ikuite cuma hau iria cigiragia kuria kana cia kugitira kuria andu maragerera ici ni nyongo iria ikoragwo haria gatagati wa barabara macamanio-ini ma Kenyatta Avenue na Moi Avenue na monona ni mathukagio me bara gatagati na nditimurano no irangithie na mbere maabitha borithi makihuthira riera ria kuruta maithori niguo gukieheria rurungania ria maragithie na mbere na mihango eno na ripoti ino ni njui no tuguthie na mbere tukirumanagirira nayo na ni tugukunengererio tori irathie na mbere andiki itwa mohoro mari mwena ucio muhuri wa bica witu nake ni ararumanirira na mirurungano yo o uria irathie na koguo uria maundu megukorwo magithie ni tugukunengereria uria maundu mahana no yonera cuma no iragithie ikirukagio ikirekagio bara na uyu riu niguo thina uria ukoragwo wa mirurungano eno tondu hathara iria icokaga gutigwo no indo cia muingi ikuhuthirwo gucokia kana guthondeka indo icio. Ati mutongoria wa bururi William Ruto ni ekirite kirore watho wa kuhurana na uthambia wa besha o undu umwe na watho wa kuhurana na itoi wa mwaka wa 2025 watho uyu uria urathugunditwo ni mutongoria wa reingi thiini wa bunge Kimani Ichung'wa utanyitwo guthinga mahoro maria makoretwo makihotithia gutherema gwa ciiko cia uthambia wa besha guku bururi-ini. O president ni ekirire kirore watho wa kuramata sector ya insurance na uria uthugunditwo ni mubunge wa Moro Kuria Kimani.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahingũrĩte kĩgomano gĩa kerĩ kĩa ũkũria wa mataũni kĩrĩa kĩrahanĩka mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte. Na kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia kũnyitĩrĩra ũkũria wa mataũni ta bengi ya thĩ, kanjũ ya magavana, ministry ya waki na manyũmba hamwe na angĩ. Kĩoneki kĩnene arĩ gũthugunda njĩra hũthũ na cia naihenya cia gũkinyanĩria ũkũria wa mataũni. Evening to all of you. Habari zenu. Special thanks, Honorable Susan Kika, Governor of Nakuru, for hosting this event and for the remarks. The second Kenya Urban Forum is happening after the second session. We have successive governments have tried to implement this housing program. We went through different phases. We called it at some point slum upgrading, you know, to try and deal with this challenge. We tried, and we were not very successful as a country. I remember when, as deputy president, we tried as the Jubilee administration, part of our Big Four program was housing. And you remember, Charles, that my predecessor, President Uhuru Kenyatta, told me, I have a very good professional in South Africa. And you remember we came for you from South Africa. Correct. You had a good job. But we told you, you have a country called Kenya, which is your home. And you were kind enough to leave the job you had, much more paying than what we were paying you, but for country, you came and joined us. And we tried then to get this program underway, but again, we weren't very successful. Last week, there were voices from the trade unions. Trade unions are the owners of workers. And I think there was, in my view, an unfortunate understanding of the housing program and why we are building houses. Your Excellency, once we build houses, you have seen the joy in the people who are the beneficiaries. It is accessing them a lifestyle. Your Excellency, it is not possible for a government like this one, for a State Department under your leadership. It doesn't make sense for us to build houses, blocks of buildings, without the necessary accompanying infrastructure by way of civil works. Where need be, we are digging boreholes within the project area. We are doing cabro works to clear the spaces. We are providing sufficient access roads and lighting, markets, dispensaries, ECDs, that is the early childhood centers, primary schools require to be expanded. Once you bring 1,000 people, not 1,000 units, multiply by a minimum of 4, those would be 4,000 people. The area becomes an urban center. And therefore, we must ensure that within the Act, where we have been allowed to ensure that other associated facilities are built within the project, we will for sure continue to do that. So, the urban grant system must become a result-driven, equity-focused instrument of development. A nation is only as strong as its weakest service. Let us make our cities bastions of reliability. Your Excellency, climate resilience is no longer an option. It is an existential necessity. Our cities are where floods strike first, where heat hits hardest, where droughts deepen inequality, but within crisis lies the seed of innovation. Cities must be re-engineered as climate-resilient ecosystems through green building codes, circular economies, clean mobility, and nature-based urban design. At the World Bank Group, also see this rapid urbanization as an important opportunity for development. Well-managed urbanization
leads to the agglomeration of industries and population in cities, driving economic growth through specialized services, technological spillovers, and diversification. Kanjũ ya magavana nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhagũra mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango kuma wabici ĩkiuga nĩ arakĩrũka mahinya marĩa ahetwo kĩwatho nĩ gatiba ya bũrũri. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi, Nyakango akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari cia matũũra gũkinyanĩria tabarĩra ciacio kumana na mĩgĩko ya kĩmbeca ĩrĩa akoretwo ekĩrĩire magavana. Ũndũ ũngĩ worotetwo nĩ itua rĩa Nyakango rĩa kũgiria thirikari cia kaunti iheane mbeca cia basarĩ ona thengia wa gũkorwo magavana nĩ makinyanĩirie ngirimiti na ministry ya gĩthomo. Learn my love a tale to tell. Who will also give us a performance. We want to pay this money. I think about 130 million shillings, which I have to disburse between now and end of June for bursaries. We have signed intergovernmental partnership agreements with the Ministry of Education, but the controller has become difficult. She has become intransigent. She has become unreasonable, extremely unreasonable. And she's taking the county governments through hell in accessing money. Why we have to carry invoices and contracts and receipts all the way from Wajir and queue in her office for weeks to access money, I do not understand. And this is hell that every county government has been taken through. Why is it so difficult for counties to access the monies that have been appropriated for them? Yet counties are only accessing 9% of the annual budget of Kenya. And we want to send a warning to her that as a council, we are now willing to go legal. We are willing to petition the Houses of Parliament for her removal because she has made life impossible for the average Kenyan to access county services. Ateti a tene arĩa maikĩtio ngono na makahingĩrwo na kũnyamario kumana na kuorota thirikari nĩ monganĩte hamwe na kuga matikwĩrorera rĩngĩ bũrũri ũgĩcokio harĩa warĩ mĩaka-inĩ ya mĩaka 30 mĩhĩtũku kũrĩa mokĩrĩire ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũnyamario na kũragwo nĩ maabitha a borithi. Gĩko gĩa ica ikuhĩ harĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang maugĩte kũringana na watho hatirĩ handũ harĩ na mweke wa marũa ta marĩa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat arandĩkire makuga atĩ nĩ eyeheria wĩra kwa ihinda, makiuga rĩu no nginya eyeherie wĩra-inĩ kaimana no ti kwĩyeheria kwa ihinda. The undersigned former political prisoners speak today not as relics of a bygone era, but as living, breathing witnesses to the brutality and impunity that defined Kenya's repressive regime of the 1980s and 1990s. We carry within us not fading scars, but open wounds, gaping reminders of torture chambers, solitary confinement, forced disappearances, sham trials, detention without trial, and the ruthless extinguishing of dissent. It is with deep anguish and profound alarm that we observe a chilling resurgence of the same tactics, abductions, torture, and executions targeting individuals perceived to be opponents of this regime. The arrest, torture, and cold-blooded murder of Albert Ojwang, a young Kenyan whose only crime appears to have been his political conscience, signals to the nation that the sanctity of life and the safety of citizens are no longer assured. Look at that alleged letter of stepping aside. It's not addressed to anyone. It's very curious document, because it ought to have been addressed to the National Police Service, who would then immediately take the necessary action to commence or to initiate the investigation process. Arrest, suspension, and investigation with a view to prosecution
of one Eliud Lagat. I don't know what stepping aside means. So for us, we want to see that person arrested. He can't still walk free, interfering with the investigations. Mwirori mwende riboti ikobo gutunegereria mweke wa guthomora no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Kameme TV. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Goes absolutely emphatic. He has done it. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup. Tuesday on the Gen Z Manifesto manze tunaongelea police brutality. Peaceful protest kwezi zimegeuzwa kuwa war zone. Masanse wanakushika kama wamekuvuruga wakikupeleka cell. Manze unajipata kama umefika Sayuni kama Albert Ojwang. And all this for what? I mean, mapolisi wametoa the audacity ya go against the same law and order that they should be maintaining. Yote ni Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV na kama kawaida. Home ni kuongea, ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.